Nyiterera itu tumuhande. Yes, thank you. Kia kwa hiyo kidole shika hiyo mkono rekia na kwenda rekia teri marumira teri. Rest in peace, my brother. There you are. Mchungaji anayeenda kufanya ibada pale kaburini. Sasa miri imemwanaga na imeenda. Alikuwa kwenda kuthika kwa family hiyo. Tekena itomo kero aiguka na nikuwa kwa mere othe ni ahera thina wa kiharo giki. Bueno, va Igoro. Acha, ya, solamente Nyone. ya wabu Muna dari warakiana.
tabio kwĩrĩria gate-inĩ mũthiĩ kwĩrĩria gate. Baba yetu aliye juu mbinguni, ngwĩhoka ithuothe nĩtũĩ ihoya rĩa Mwathani witũ, na ngwenda angĩkorwo ũmũthĩ Ngai nĩakũhete kanya ga gũkorwo ho, twĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na nĩtũgwĩkwo wega nĩ Ngai. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, thamaki waku nĩ ũke. Nĩngwenda Pastor Alex ũtũhoere tũkĩambĩrĩria kũhurũkia Mwaũra. Ngai tũhoe. Nĩtũrenda kũnyiha mũno makĩria mĩaraho-inĩ ĩno Ithe witũ, nĩũndũ nĩwonete arĩ wega, nĩũndũ nĩwe kĩhumo kĩa mĩoyo itũ, nĩwe Ithe witũ amenyete Mwaũra matukũ make. Ayubu akiuga atĩ Ithe witũ nĩwĩkĩrĩire mĩtũrĩre itũ mĩhaka ĩrĩa tũtangĩhota gũkĩra ona tũngĩenda. Nĩũramenyete na ũũgĩ waku na ũkamenya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya ũcio mahobanĩirio Ithe witũ atĩ nĩguo megũkorwo makĩhihia rĩa mũthia. Na nĩkĩo mwandĩki wa ibuku rĩa Mathayo
akiandika akiuga atĩrĩ korwo mwene nyũmba nĩamenyete rĩrĩa ithe witũ ũrĩa mũũru egũka nĩangĩaikarĩte mana nĩangĩaikarĩte hũgĩte. Mwathani ũratũririkania na gũkoma kwa Mwaũra atĩ ona ithuĩ twĩ muoyo tũikare twĩ mana nĩũndũ tũtiramenya ndagĩka, tũtiũĩ ithaa, tũtiũĩ rĩrĩa ũgũka, na nĩgetha ithe witũ arĩa megũkoma me thĩinĩ waku atĩ matigatũhĩta arĩa magakorwo me muoyo, atĩ ithe witũ nĩmakaigua karumbeta. Ithe witũ ndahoera arĩa othe ona ngoro ciao ithe witũ ihobanĩirio ithe witũ nĩ gĩkuũ Mwathani, atĩ Ngai wa muoyo na nĩ mehia ũkĩgerera njĩra ĩno ya Mwaũra nĩmekũmenya atĩ wĩ mũrango-inĩ na nĩũroka na nĩũroka na ihenya. Ndahoya nĩgetha ihinda rĩrĩ tũkũruta wĩra wa gũcokia Mwaũra kũrĩa aumire, tondũ aumire rũkũngũ-inĩ, akiuma ndoro-inĩ, akiuma ithe witũ kũrĩa egũcoka. Twahoya atĩ ona ithuĩ tũkorwo tũgĩcokera. Ndahoera ndungata yaku ĩkĩruta wĩra ũyũ, ona ũhako waku, gwĩtĩkĩrĩka gwaku, ũmenyo waku, hinya waku ona wa bamĩrĩ, ona kũrĩ ithuĩ arata, ona andũ a itũũra, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ haha nĩgetha ũtũhe hinya ũrĩa umanaga na kũrĩwe, ũtũhe thayũ ũrĩa umaga na kũrĩwe, ũtũhe kũũmĩrĩria na ũtũhe kuma ha gũtua matua ma ithe witũ kũmenyana nawe, tondũ macio nomo magatũtigithũkania na gĩkuũ. Ngai nĩtwakĩiga harĩwe kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũ wa Jesũ Kristo twahana twacokia Ngai. Amen. Nĩtwĩtĩkĩra ikuga ameni. Amen. Ndiũĩ kana overseer wakwa harĩa arĩ. I have overseer Caleb. Overseer wakwa ndiũĩ harĩa arĩ. Thengio. Nĩndĩrenda kwaria ciugo cia Ngai iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa maandĩko na ngũcithoma thĩinĩ wa Korinitho wa mbere sura ya 15 na mũhari wa 42. Nakuo kũriũka kwa andũ arĩa akuũ noguo gũtariĩ, kĩimba kĩhandagwo kĩrĩ gĩa gũbutha, gĩgacoka kũriũkio gĩtarĩ gĩa gũbutha. Kĩhandagwo kĩrĩ kĩmene, gĩgacoka kũriũkio kĩrĩ na riri. Kĩhandagwo gĩtarĩ na hinya, gĩgacoka kũriũkio kĩna hinya. Kĩhandagwo kĩrĩ kĩa mwĩrĩ ũyũ wa ndũire, gĩgacoka kũriũkio gĩtuĩkĩte mwĩrĩ wa kĩroho. Akorwo mwĩrĩ ũyũ wa ndũire nĩ kũrĩ, mwĩrĩ wa roho onaguo no kũrĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Nĩngwaria ciugo ici ndagĩka nini nĩ tondũ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Paul hĩndĩ ĩno arahunjagia nĩ araririe ũhoro wa kĩimba, na arauga kĩimba kĩhandagwo kĩrĩ gĩa gũbutha. Ũmũthĩ ũyũ tũgĩtiga Mwaũra haha nĩ egũbutha, no arĩa ithuĩ tũhonokete nĩ tũĩ atĩ nĩ kũrĩ na kũriũka. Maandĩko ma Ngai maraiga angĩkorwo nĩ kũrĩ mwĩrĩ wa ndũire, ona mwĩrĩ wa roho nĩ kũrĩ. Koguo arĩa maigaga gũtirĩ Ngai na arĩa maigaga wakua nĩ wora, nĩ tũkwenda tũmere atĩ ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie twakua tũtikora, nĩ tũkona Jesũ arĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Ngai aheo goci. Mwathani agocwo. Amen. Arathiĩ na mbere na kuga atĩ kĩhandagwo kĩrĩ kĩmene. Ũmũthĩ ũguo Mwaũra witũ ahana nĩ andũ anini mũno tũngĩrwo tũikare nake nyũmba twĩtĩkĩre, tondũ ti wa kwendeka. No hĩndĩ ĩrĩa agakorwo akĩriũka, agakorwo arĩ na riri. Akaiga atĩ kĩhandagwo gĩtarĩ na hinya. Ũmũthĩ Mwaũra nĩ kũmũrehe twamũrehe tondũ ndarĩ na hinya, no hĩndĩ ĩrĩa agakorwo akĩriũka, ũmũthĩ andũ no marigwo nĩkĩĩ kĩratũma pastor warie ciugo icio. Ndĩraria ciugo icio nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũtakona Ngai. Gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũtakaibũra Jesũ nĩ Mwathani. Ona twarega kana warega wĩ gũkũ thĩ,
Hĩndĩ ĩrĩa gakinya wĩkore ũtarĩ gũkũ thĩ, Ngai nĩ ũkamuona na no ũkauga Jesũ nĩ Mwathani. Koguo nĩ kaba kũmumbũra thaa ici nĩ tondũ nĩguo wĩna kanya. Koguo ndikuga mwĩrĩ wa Mwaũra ũcoke tĩri-inĩ na ndigũcokia Mwaũra mũhu-inĩ, tondũ ũguo tiguo maandĩko ma Ngai manjathĩte. Ona ndini ĩrĩa hunjagia ndĩmĩte ndini, ndĩnjathĩte njokagia andũ tĩri-inĩ, tondũ mũndũ wa kĩambĩrĩria rĩrĩa arumirwo nĩ Ngai erirwo ũtũũre ũrĩaga irio ciaku na thigino nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ. Na nyoka rĩrĩa yarumirwo yerirwo ũtũũre ũkurumaga na irio ciaku ituĩke rũkũngũ. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra ndikũmũtua irio cia nyoka, na ndikuga arĩa mũthikĩtwo na arĩa manathikwo na njĩra ya kuga tĩri ũcoke tĩri-inĩ matuĩkire irio cia nyoka. No niĩ na wĩtĩkio wakwa na niĩ na kanitha ũrĩa ndungataga na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa hunjagia ndikũmũtua irio cia nyoka. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgwĩtĩkanĩria hamwe nawe tũhande mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra. Ngai aheo goci. Ĩtĩkĩra tukuga amen. Na ndinaigua ũthiĩ ũkera mũhunjia waku atĩ we ndũhunjagia ũrĩa kwagĩrĩire. Aca, niĩ ndauga ũrĩa Paul arerire kanitha wa Korinitho atĩ kĩimba kĩhandagwo gĩkĩmene. Ũmũthĩ ũyũ twĩ haha tũngĩigua Mwaũra nĩ arokĩra, ndigwĩciria haha he mũndũ ũngĩtigara, tondũ ndarĩ na mwĩrĩ wa kwendeka. Kũrarĩ mũtungatĩri ũmwe ũronagio nĩ Ngai ũhoro, na mũthenya ũmwe akĩonio ũhoro akĩrwo nĩ Ngai mũndũ ũrĩa kuma aragia me mathiko-inĩ, na ngiuga Ngai nĩ anyonia ũrĩa kuma gũkũ wa mbere nĩwe ũgũkua. Na andũ othe marĩ mathiko-inĩ mau makampire mũciĩ ũcio wiki ng'ima, na gũtirĩ mũndũ ũngĩendire gũkua. Tũtiendete gũkua tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ akua ndakoragwo na hinya, hĩndĩ ĩyo mũndũ akua ndakoragwo na riri. Koguo nĩ wega rĩu thaa ici wĩna riri ũtĩe Ngai na ũmwende makĩria, tondũ nĩ kũrĩ ihinda rĩgũkinya ũkorwo ũtarĩ na riri na ũkorwo ũtarĩ na hinya. Ngai witũ aheo goci. Nĩ ndĩrenda ndeithio nĩ mũrata wakwa ũgwĩtwo Pastor Pelis anyamũrĩre nyũmba ĩno ya kũiga Mwaũra nĩgetha tũgĩthiĩ kũmũhanda. Tũkũmũhanda nĩgetha akariũka na mũndũ ndakanjĩre ũrĩa aratariĩ. Nĩ ndĩrenda tũhoe Ngai, na menyerete kũhoya hingĩte maitho, no raũndĩ ĩno ndikũhinga tondũ tũrĩ aingĩ. Ngai witũ aheo goci, tondũ nĩ ndahinga gũkora inyuothe mũhingũrĩire maitho manyu mũndorete. No nĩ ingĩenda tu tondũ nĩ tũtĩaga Ngai. Mũhĩrĩga wa Ibrahimu no oe guoko gwaku igũrũ tu ũgũtũthaithe Ngai. Oya guoko gwaku igũrũ, either nĩ wĩtĩkĩtie kana ndwĩtĩkĩtie. Na ũrĩa ũrĩ na ngũbia na ti ya wĩtĩkio, ũrĩa wĩna ngũbia na ti ya wĩtĩkio no ũrute. Nĩ tũrenda kũruta igongona rĩa kũhurũkia mwendo ũyũ witũ Jehova. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa wa mũico egũkorwo thĩ ĩno yaraga riũa. Rĩu egũkorwo atekuonekana maitho-inĩ ma andũ, egũkorwo atekũiguĩkana, egũkorwo atekuonekana kũndũ ona kũmwe. Andũ nĩ maramuonaga agĩthiĩ na agĩceracera gũkũ, no ũmũthĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwaũra nĩ aumĩte thĩ nĩgetha agatũũre kũrĩ andũ arĩa manatũũra gũkũ thĩ maima mathiaga. Rĩu thutha ũyũ Ngai mwega na Ngai mũthingu, nĩ ngũgũthaitha nĩ tondũ haha nĩho mwĩrĩ wa Mwaũra ũgũikara o nginya rĩrĩa karumbeta gakahuhwo. Na rĩu kuma ũmũthĩ nginya rĩrĩa karumbeta gakahuhwo, Ngai mwega igongona rĩrĩa ngũruta thutha ũyũ gũtikũgĩa mũndũ ũngĩ ũgũka kũruta igongona thutha wakwa igũrũ rĩgiĩ tĩri wa Mwaũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu tũkĩhurũkia Mwaũra na tũkĩmũhanda etereire mũthenya wa karumbeta kũhuhwo, tĩri wake ndũkanahutio nĩ mũndũ, ona gũtikanagie na mũndũ ona ũmwe ũgoka kũruta igongona mũtũrĩre-inĩ wake. Rĩu roho wake ũrohurũka gatagatĩ-inĩ ga atheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
na ingĩhoya tũikũrũkĩrio na hĩndĩ ĩyo tũgũkorwo tũgĩikũrũkĩria kahora mũndũ anyinĩra rwĩmbo rũrĩa rũinagwo rĩrĩa atheru makaingĩra, tondũ ũmũthĩ nĩ Mwaũra no rũciũ rũu rũngĩ nĩwe. Rĩrĩa atheru makaingĩra, rĩrĩa atheru makaingĩra, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho. Rĩrĩa atheru makaingĩra na makĩrwo nĩ Mwatoria, na makĩrwo nĩ Mwatoria, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo na makĩrwo nĩ Mwatoria, na makĩrwo urukai, na makĩrwo urukai, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo na makĩrwo urukai, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, na makĩrwo nĩ Mwatoria, na makĩrwo nĩ Mwatoria, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho, na makĩrwo nĩ Mwatoria. Rĩrĩa atheru makaingĩra, rĩrĩa atheru makaingĩra, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho, rĩrĩa atheru makaingĩra, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, na makĩrwo nĩ Mwatoria, na makĩrwo nĩ Mwatoria, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho, na makĩrwo nĩ Mwatoria. Oh, when they sing, go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in. Asante sana. Asante sana, nĩtũthiĩte wega. Rĩu ndĩrenda tũhande mwĩrĩ wa Mwaũra na ndĩrahoya my pastor ũndeithie gũthoma 1 Corinthians 15 number 42. Atungatĩri arĩa mwĩ gũkũ nĩngwenda tũteithanie kũhanda mwĩrĩ wa Mwaũra, na twahanda mwĩrĩ wa Mwaũra, Mwaũra ndarĩ hingo akonekana gũkũ agĩteng'eria andũ na banga, ndarĩ hingo akonekana gũkũ akĩra andũ ng'ombe icio iheo maĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Ndĩrenda tũheo tĩri, mũtungatĩri ndeithia ikuoya tĩri, mũtungatĩri wothe wĩ gũkũ ndeithia tũhande Mwaũra. Ndĩrenda kũhanda Mwaũra nĩ tondũ ndingĩenda kũũria roho wake, ndaũthinĩkanĩrie gwa ngoma nĩkĩ. Ndĩrenda pastor tũgũthoma harĩa hakũhandwo, tũgũita maita matatũ, na Ngai nĩegũtũrathima. Mũtungatĩri nĩngwenda ũndeithie kũhoya tũkĩhanda itu ahande mũnyitĩrĩre itu ũkatu our reverend we hinya
Acio angĩ ũkai. Acio angĩ ũkai. Ũkai nyuothe, ũkai tũhande your brother. Ũkai tu. Na arĩa mũgĩ gũkũ mũnyitĩrĩre andũ acio wega. Mũmanyitĩrĩre wega, mũmanyitĩrĩre wega. Mũnyitĩrĩrei tu. Tũmũhande. Yes. Thank you. Mwenkeria hade our brother. Manyitiriro wega, manyitirei wega. Bokokie. Rekia. Kwa hiyo kidole. Shika hiyo mkono. Rekia na kwenda. Rekia. Thank you so much. Manyitirĩrai wega. Na andũ a first aid mũtigakimahihinya mũno. Mama first aid wega. Rĩu ndĩrenda kũhe nyambe he baba aciari a gũkũ. Baba gũkũ. Ũkai. Baba. Tuhande na ndugaikie gũkũ ũikie kũrĩa kana. Rekei tuhande our brother, our son. Thank you so much. Nĩ ũguo. Rekei rĩu twana twa tata eko. Me gũkũ na mami witũ. Mahetĩri mahande. Mahetĩri. Na ndauga njũkire kũhanda Mwaũra. Yes. Rĩu ndĩrenda kũhe tata ngwĩciria nĩ twamahe ciana rĩu cia tata ũngĩ. Katata. Nyitĩrĩra kau. Nyitĩrĩra. Thank you. Rĩu ndĩrenda kũhe cousins. Nĩgetha ndigĩre MC hau hangĩ atũteithie ũrĩa tũgũthiĩ. Cousins ciothe. Kuma hau tũhe andũ arĩa akũrũ. Moke maikie tĩri. Andũ arĩa akũrũ. Yes. Rekeani twarie. Cousins ciothe. Mahetĩri. Na acio me hau mũmahe rĩera rĩega. Mahetĩri. Marũmĩre tĩri. Rest in peace, my brother. There you are. Meheria hinya. Cousins. Toro nĩ marĩkire. Rĩu tũrenda tũhe akũrũ ikia kĩmwe baba. Ikia kĩmwe. Arĩa akũrũ. Andũ arĩa akũrũ nĩo tũrahe mweke ũyũ. Yes. Arĩa matekũhota gũtindĩkana na kĩrĩ na andũ aya matua gũikia. Rĩu tũheo rwĩmbo nĩgetha aya angĩ tu twambĩrĩrie gũikia tĩri. Noti yakwa nĩ kwĩhĩtũkĩra. Igeno ciakwa ciothe igũrũ waku-inĩ. Kũrĩa twana tũingĩ twagĩrĩire tene. Na ndingĩ ciora mũciĩ thĩ. Ngai nĩũĩ ndirĩ na mũratoni. Igũrũ ti gwitũ Ngai ngũĩka atĩa. Araika makanyoya manore igũrũ
ndingĩciara